Mbura nene nĩ ĩtanyĩtwo kuura icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ta gũkũ kaunti ya Nairobi, Kiambu, Nyeri, Murang'a, Nyahururu, Western, North Rift na South Rift na Mombasa hamwe na icigo ingĩ kũrĩa kũmwe gwa gũkũ gũkuura nĩ gũcũngĩrĩria hathara nene. Kũringana na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera Samuel Mwangi, ona mbura ĩno ĩgĩthiaga na mbere kuura kũrĩ icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ itegũkorwo ikiamũkĩra mbura ĩno ta ũrĩa aratarĩria. These areas have been dry for much of the rainfall season from March to May, but at least for now they are seeing a little bit of the rains. Kũndũ ta Isiolo, Garissa na Wajir, kũndũ na kũu na Thamburu kũu gũtigũkorwo na mbura, ona mĩena-inĩ ya Ikamba ta Makueni na Kitui kũu gũtigũkorwo na mbura na Taita. Mwangi nĩongereire kuuga atĩ icigo imwe na imwe nĩ igũkorwo ikiamũkĩra kĩbii na njĩra nene, kũrĩa ikĩtie rĩtana kũrĩ matereba makorwo na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ na oho kũria Akenya metheme. Rains also reduce visibility quite a lot. People need to take a little bit more caution when driving in the wet weather. So roads get a bit slippery. In some areas, incidences of fogs come up, particularly as we go towards the cold season. Ona gũkĩrĩ ũguo, icigo cia Uasin Gishu na Marakwet, mbura ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na kuura, ona gũtuĩka ndĩgũkorwo ĩ nyingĩ ta thikũ cia kĩambĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.